Akiarĩria makĩria matwarithia ngiri ĩmwe nduthi thoko-inĩ cia Duncan Boy ũrĩa ũravuranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge wa Mbeere North na tigiti wa kĩama kĩa chama cha kazi nĩ ũrĩtie mũingĩ kũregana na atongoria a kũreterwa nĩ ateti megatu kuma gĩcigo bunge gĩkĩ. Boy agakanyĩrĩria bata wa mũingĩ gwaca mweke wa kĩthurano kĩnini kĩa tarĩki 27 mweri wa 11 kũthura mũmbunge kũringana na kĩoneki gĩake kĩũmbe na ũvoti wake wa kũreta ũthii wa na mbere ithenya rĩa gũcukumĩrĩrwo mũtongoria ni ateti arĩa engi. Situtoe maneno ya chama sasa tuangalie viongozi kulingana na vitendo vyake. Ama namna gani? Tuangalie kiongozi kulingana na vitendo vyake. Tusiambiwe story mingi, tutigatomie story nyingi cia andu etu a boda boda. Ati riu ithenya rĩa mbuge niki wira wari endorerwe wira. Nyambĩrĩrie kuga chagura TCK chama cha kazi. Nataka tubadilishe nia. Nia ni kwamba mimi kama Boy nikisimama niseme nimetenda hii, nitatenda hii. Boy uria no MCA wa wandi ya Vurore ni ugite mũtongoria wa gũcukumĩrĩrwa ndangĩkorwo na ũvoti wa gũtua matua ma gũteithia mũingĩ nĩ tondũ agatumĩkagĩra ateti arĩa mamũingĩrĩirie wathanĩre, gũkũ akiuga nwake mũtheri angĩtungatĩra mũingĩ kũringana na mabataro mao kuona gũtirĩ mũndũ ũramũsukuma kũrũgama ubunge. Matĩkũthima na vinya kũringana na ũvoti wa ũrĩa mũndũ angĩkanda kũruta wĩra. Marathiva na vinya atĩ rĩu niĩ nĩ kwangwenda kuonia thirikari ni mukari muno nake thirikari nĩ kwangwenda kuonania nĩ mukari muno, lakini twambe tũrania atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mbeere 27 nĩ tũkauma thĩinĩ wa mũbango ũyũ wothe wana matinga mauma NYS mũrona gũkũ nĩ makathiĩ tarĩki 27. Akĩreganaga na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambua nĩ araranĩria na mwena wa thirikari. Boy nĩ ugĩte kĩama gĩa CCK gũkorwo gĩgĩtongorwo nĩ ũrĩa wa Minister Moses Kuria kuga nyondo yake ya ũmbunge wa Mbeere North nĩ iranyitwo mbaru nĩ thirikari. No nĩ kũgatigwa na mũgongo wetu wa Mbeere North. No nĩ kũgatigwa arutage wĩra tũngĩrega kũroria wega. Halo? Kire mũtera na mũruti wa wĩra. Tondũ andũ aya othe na mbia inorona gũkũ tarĩki 27 ndũgaciona. Nĩ magarate ũma. Ndege iciorona gũkũ tarĩki 27 ndũgaciona kũrĩkũ. Boy arang'ethanĩra na mũvuranĩri wa kĩama kĩa UDA Leonard Muthende ũrĩa ũragwatwo mbaru nĩ thirikari na mũvuranĩri wa kĩama kĩa DP Newton Karish MCA wa Mũminji na ũrĩa ũragwatwo mbaru nĩ ũrĩa wa speaker wa bunge ya Vururi Justin Muturi na ũrĩa wa senator wa Embu nĩ Kivuti chairman wa kĩama kĩa Mbathi. Tugwatanĩrĩte nĩũndũ wa kũmenya Vanduri va Kameme TV nĩ mwena wa Ciara kaunti ya Embu ni Peter Dennis Fundi. Wĩra warie